Ndakugeithia mwiroreri wa Television ya Kameme TV hwaini wa muthenya wa umuthi muthenya munene wa guthomwo kwa budget mwaka wa kigina wa 2020 ngwihoka ati ni watindo kirumanirira na muthenya ucio na ithio netuoka nigetha tugerie guthathaurira mamwe ma maria makorwo makihanika na miena imwe ya iria yakorwo ikiheo mbeca na hihi we budget ya muthenya wa umuthi igukuhutia na njira iriku. Ndakunyita ugeni thiini wa ikereka ria mohoro matũra-ini no mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Hamwe na maria tukuhaririirie mohoro matũra-ini. Minister wa kigina gutemania budget ya shiringi trilioni 3.6 ya mwaka wa kigina 2021-2022. Ruhonge rwa ugima wa mwiri kuguneka na njira nene hari kuhurana na COVID-19 na ukinyaneria wa UHC. Na budget ya mwaka uyu irabatara ngombo ya makiria ma shiringi trilioni 1 kumikinyaneria. Na neo macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera thiini wa ikereka riri ritu ria mohoro matũra-ini ni njitagwo Kuria wa Gichimu tugukorwo tugiteithania na Wangui mwari wa Mwangi uria no mwathiriri na njira ya cieko njira citu cia kwaraniria no ni cia hingurirwo ciothe nigetha ugitwire mawoni maku mega maine na budget ya muthenya wa umuthi. Tukiambariria riu ministry ya githomo ni yakorwo ikigairwo kigina gia shiringi bilioni 228 thiini mwaka wa 2021-2022 hari kigina giki muigana wa shiringi bilioni 12 cigukorwo cikihuthika hari githomo gitari marihi thiini kwa arutwo a thukuru cia muthingi nacio shiringi bilioni 62.2 cigukorwo cigihuthika githomo gitari marihi ya secondary hari thukuru cia kuinuka na mbeca iria cikurugamirira garama ya motungata ma urigitani kuri arutwo aya na kuri ari thirikari iririhagira o murutwo shiringi 2,000 oro mwaka. Hari mahuthiro ma budget ya mwaka wa 2020-2021 ministry ya githomo yagairwo kigina kia muigana wa shiringi bilioni 497.7 kigina kiria gicokete thi nginyagia shiringi bilioni 202.8 thiini wa budget ya mwaka wa 2021-2022 irirekereirio umuthi. Hari kigina giki githomo gitari marihi gia thukuru cia muthingi kigairwo shiringi bilioni 12, githomo gitari marihi gia thukuru cia secondary cia ndege kigairwo shiringi bilioni 62.2, igeranio cia KCPE na KCSE ikigairwo shiringi bilioni 4, wandikani wira wa arutani shiringi bilioni 2.5, mutaratara wa githomo wa CBC shiringi bilioni 1, kamiti ya kwandika wira arutani TSC ikigairwo shiringi bilioni 281.7, na mutaratara wa kuhe arutwo irio hatari marihi ukigairwo shiringi bilioni 1.8. Mitaratara ege ngũrani ta waki na kugacirithia githomo onacio itinatigwo na thutha hari ugai wa kigina giki. Githomo kia university kigairwo shiringi bilioni 76.3, mitaratara ya thukuru cia secondary ikigairwo shiringi bilioni 5.8. Na ona thukuru cia ufundi kana TVET onacio itinatigwo na thutha hari ugai wa kigina giki. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Waduro. Na ni muthenya umwe thiini wa kalenda ya mwaka wa kigina na uria ukoragwo wetereirwo na kinyini muingi wa bururi wa Kenya uria utangitikirire kweheria maitho mao TV-ini na niguo gwikira wira wa uria minister wa kigina ekurekereria budget ya bururi ya mwaka wa 2021-2022 mehariria ma mihango ma muthenya wa umuthi mambiriirio wabici-ini nene cia ministry ya kigina kinyanagia bunge-ini ya bururi gukugitirio kigacirithio na njira igwete. Ni wanganga ripoti ino.
Maitho mothe mekwerekeirio wabici-inĩ nene cia ministry ya kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho kũrĩa mĩhang'o ya kwambĩrĩria thabarĩ ya gũthiĩ kũrekereria bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2021 na 2022 yambĩrĩirie. Omite Takareithi na ũhoreru ta wa ndutura, minista wa kĩgĩna Kuria haha akĩonekana ena ũcamba mũnene wa gũtigĩrĩra itĩna rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa wathani nĩrĩgitĩre ũndũ ũmwe na kwarahũra ũtonga wa bũrũri. Arangĩrĩtwo rĩrĩa akuĩte ithandũkũ rĩa bajeti kuma ngoroba-inĩ ya 14 wabici-inĩ nene cia ministry no ya kĩgĩna ya Tani nĩagĩire na ihinda rĩa kũhũrwo mbica nja ya wabici ĩno. Thutha ũcio nĩambĩrĩirie thabarĩ ya ĩmwe kwa ĩmwe nginyanagia cikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa hau kabere maabitha ũgitĩri matabanirie mĩhang'o yao na ũigĩrĩrĩki ya kũgacĩrithia ũgitĩri gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩmeyarĩire wega hatarĩ gĩthagathago. Mũthabara ũyũ ũkĩhĩtũkĩra barabara-inĩ ya Harambee ũrangĩrĩtwo na njĩra nene nĩ ũcokire kũingĩra cikaro-inĩ cia mbunge na ota mũtugo minista ya Tani mũtongoria warĩ aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Amos Kĩmunya na nowe mũmbunge wa Kĩbĩbĩri mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri na nowe mũmbunge wa Kĩeni Kanini Kega hamwe na mbunge angĩ nĩmahũrirwo mbica mbere ya kũingĩra cikaro-inĩ cia mbunge. Mĩhang'o ĩrĩa ĩgwetereirwo na hĩkĩkĩ ĩkĩambĩrĩria thutha wa ya Tani kũingĩra mbunge-inĩ ya kĩbũrũri kũrĩa ambunge kĩhĩri mekũmwetereire nĩguo arekererie bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa mwaka wa 2021 na 2022. Aya na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia marĩa mothe matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ no kwa ndagĩka ĩno njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini tũguthũke matuka-inĩ ndacokereria ihinda rĩtarĩ kũnene ũkĩnyandĩkagĩra mawoni maku megamaine na bajeti ya mwaka ũyũ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Komesha corona na Petans. Petans Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ na cio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wahetoka exam ukaheo smart card driving license. Reu Petans Kenya Driving School tukureheire hongera special offer ya 30% kuroboya arutu arĩa mararĩkirie form 4 weyandĩkithie ũmũthĩ wĩgwatĩre hongera special offer ya 30%. Thimũ nĩ 0706 212103. Petans Kenya, shule ya Wakenya. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Matu Town View buroti 5 kilometers only kuma Matu Town cia mũigana wa 50 by 100 ĩtĩkia kana ũrege iroima 145,000 only ũkarĩha 50,000 deposit balance ũkaheo 6 months nĩ kũirige na perimeter fence na gũgekĩrwo gate na kwĩna maĩ na thitima na arĩa maragũra kachi ta chamas nĩ maraheo discount. Site visit no Wednesdays na Saturdays. Macerere Doctors Plaza ngoroba ya kerĩ Royal Town kung'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0704 554433 kana 0703 554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Ngai akĩũmba thĩ yothe ombire ĩna kĩhonia kĩa maũndũ mothe ĩni marĩa matũrigicĩirie marĩ kĩhonia kĩa ngothi citũ. Fetch Organics tũgĩkũhurũkia kumana na kwĩmena kwĩnyarara nĩ ũndũ wa ngothi njũru ya ũthiũ
ya mwiri gukaraga shuka ona njuire gutwikanga. Fechi Organics twina maguta ma uthio ma mwiri ma njuire ona ma stretch marks na kihara. Maguta macio mothe ni mahitukitio ni KEBS na makaheo ruri rwa wagiriru. Ndukamake wewe kuraihu ona kana nja wa itoka cia Kenya amu ni tugukinyagira na tugakurehera murigo kuhitukira DHL ona kana G4S. Fechi Organics riu ni tuthamire Spa Mall Thika Road first floor shop number F12 kurigania na Nips Technical. Ni undu wa horo makiria tuhurire thimu namba 0769 507 696 kana 0111 382 118. Fechi Organics, your skin is your signature. Mithondeke riu of Medical and Health Science and certificate ta clinical medicine and surgery, nursing, pharmacy, community health, lab technology, health records, veterinary medicine and artificial insemination. Oho ni mathomithagia journalism, business management and CPA, cosmetology, full secretarial and front office, hospitality, electrical and electric engineering, plumbing and pipe fitting, ICT, fashion and interior design, aviation na kothi nyingi. Edinburgh College mena kundu kwegwa guthomera, lab hamwe na library cia kiriu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere muthi wiyandikithie kana uhure thimu ino 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ thiini wa ikireka ria mohoro matũra-inĩ gũkũ gwa television wendete ya Kameme TV. Tũgĩthiĩ na mbere, mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ wa secondary wa Aina Moi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kericho rĩu nĩ arethanwo nake nĩ maabitha a borithi na ũũ nĩ thutha wa gũtharĩkĩra mũrutani mũnene wa thukuru ũcio na njĩra ya kũmũringa na rũbaũ rũrĩ na mũcumarĩ wa injinya na kũmũtheca na gũcoka gwĩthara. Gĩtũmi gĩa tharĩka ĩno kiumanĩte na mũrutwo ũcio kũingatwo thukuru akagĩre marĩhi ma bithi marĩa aratigarĩtie. Ndeto ĩrĩa ĩmenereirio na njĩra nene nĩ kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩyo akiuga atĩ mĩhang'o ya gwethana na kĩmwana gĩkĩ nĩ yambĩkĩtwo. Wambui wa Njũgũna na riboti makĩria. Mũrutani munene thukuru-inĩ wa secondary wa Nimoi kaunti-inĩ ya Kericho atigĩtwo akĩhonia nguraro njũru iria atũngĩtio nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 thukuru-inĩ ũcio. Kũringana na kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno, mũrutwo ũcio aramũkĩrire riboti ya kuonania ndarĩkĩtie kũrĩha bithi, ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie athiĩ wabici-inĩ ya mũrutani mũnene na rũbaũ rũrarĩ na mĩcumarĩ na kwambĩrĩria kũmũthecanga mũtwe maita matanyihĩire 8. Hawa wanafunzi wanatakikana wanafunzi wote wajue ile shule iko na sheria zake na mpaka watii sheria za shule. Vile mwalimu amesema, hiyo ndio itakuwa namna hiyo. Kama iko na maneno, kuna wasasi na walimu. Thutha wa gũtabania ngero ĩyo, mũrutwo ũcio aracokire gwĩthara, ndeto ĩrĩa ĩmenereirio na njĩra nene nĩ kamanda, gũkũ akiuga nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na mũrutwo ũcio. Kwamba wakati kuko na shida yote aina hii, ya si usichukue sasa hiyo kama sababu ya kwenda kupiga mtu au kwenda kuumiza wengine. Kama ni fees, wewe lipa fees. Kama huwezi kulipa fees, upeane sababu ambayo huwezi kulipa hiyo fees, so that mwalimu atajua atakufanya namna gani. Ona kũrĩ ũguo, kamanda wa borithi nĩ ĩkĩtie rĩtana kũrĩ arutwo hamwe na arutani gũtabanagia mĩario na gwethaga kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mangĩyumĩria ithenya-inĩ rĩa gũtabanagia ngero ta ici. About is not known, but I think by the end of the day we'll have something to report. Mageria ma kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ maringĩte ihiga, gũkũ nake mũrutani mũnene agĩthiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo.
handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna kimwana na nĩ mĩtugo ĩtarĩ mĩega ona hanini. Maũndũ marĩa marekĩka thikũ ici arutwo nĩ mabatie marĩrio na njĩra nene. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ mũranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra Facebook itũ ya Kameme TV Kenya yakwa mũndũ kĩũmbe Gichimu Joseph. Nĩ ngatho Dominic Ng'ang'a wa Igĩkĩro well watching kuma Kabati Keno kijana msafi Karatina nĩ thengio Suzanne ũratwĩrorera FB live wĩ Kagosho na wethĩinĩ wega mũno makĩria. Haya, thengio Jeremia Maina na wĩ Naivasha ona nĩ ũratwĩrorera soft boy Maish watching from Mawanga. Tũracokia ngatho nĩ ministry ya gĩthomo kũgaĩrwo mbeca icio na tũkehoka atĩ gĩthomo nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere wega ũrĩa kũrathiĩ. Haya, Joy Njoro mwiki tuko ndani kabisa. Francis Kimani tewo ya nĩ mbeũ njĩthĩ. Steven Mwangi nĩ ngatho ũrauga wĩ thĩinĩ ũndũ ũmwe na Shiks Kapienga ũranjĩra ũkauga keep up Steve Ngene watching from Kijabe. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kambuni ya ũthondeki wa thitima KenGen rĩu nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũgathĩka mũtambo wa injini na ũrĩa nĩ mũnene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya na gĩtarũ kĩa Africa na nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 600 mwena wa Olkaria Naivasha na ĩgũkorwo ĩkĩruta thitima kũgerera ũrugarĩ wa nathĩ kana geothermal mũigana wa wati 83. Bũrũri wa Kenya nĩ ũkinyũkĩtie ikinya inene harĩ ũhĩmbĩria wa ũtũmĩri wa thitima ĩrĩa ĩthondekagwo na ũrugarĩ wa kuma thĩ kana geothermal thutha wa kambuni ya KenGen kũgathĩka mũtambo wa ciringi mirioni 600 mwena wa Olkaria Naivasha. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Rebecca Miano, mũtambo ũyũ nĩguo mũnene mũno kũgathĩkwo bũrũri-inĩ na gũkorwo ũgĩteithĩrĩria kũruta thitima kũgerera ũrugarĩ wa thĩ kana geothermal ya mũigana wa wati 83. Kuongererwo gwa thitima mũigana wa wati 83 nĩ ikinya inene rĩa gũteithĩrĩria bũrũri kũnyihia ũthondeki wa thitima na njĩra iria cingĩthũkia rĩera. Gũkinyĩria rĩu, kambuni ya KenGen ĩkoretwo ĩgĩthondeka thitima gĩcunjĩ kĩa 72 harĩ igana gĩa thitima ĩrĩa ĩtũmĩragwo bũrũri-inĩ ĩrĩa nĩ mũigana wa wati 1818. Thitima kũgerera geothermal, kambuni ĩno nĩ ĩthondekaga thitima na maĩ, rũhuho ũndũ ũmwe na njĩra ingĩ. Kũgathĩkwo kwa mũtambo ũyũ kũhotithĩtio nĩ kambuni ya Fuji na mĩhang'o ĩno ĩgũtũmĩra mĩeri 3. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Gĩo Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ we mwĩroreri thĩinĩ wa mohoro maitũ matũũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ marĩa magũkinyagĩra thaa 1. Nĩ ngatho Ngura wa Thĩka ũmũthĩ wauga wĩrorere ũhorerete Alex wa Jamii Pishori Joyce wa Sunrise kũrĩa Kĩganjo Thĩka andũ aingĩ mũno tu Rondo mwena wa Toni wa Rwambũri aingĩ piũ mwakorwo mwĩ hamwe nani mathaa-inĩ ma thaa 3 cia ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na mũtambũrũko wa mohoro ano tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa gwatinda kwa ndagĩka ĩno. Hau nĩho tũgũkinyia mũthia wa mohoro ma Kameme TV mohoro matũũra-inĩ na nginyagia hingo ĩngĩ tũgũcemania. Ngai akwende, niĩ njĩtagwo Gichimu, tũgũteithanagia na Wangũi mwarĩ wa Mwangi.